Ona thengia ya munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwambika kambeini nditu cia kuha muingi kunyita mbaru kiama kia UDA, riu atongoria amwe aria maregiritanagia na kiama giki ni monanitie kwaga kuiganira na uria mihango ya kiama giki iratwarithio. Amwe ya atongoria aria moete ikinya ria guthama kiama-ini giki ni atongoria kuma kaunti ya Nyandarua aria ni hamwe na muhuraniri giturwa kia ubunge mwena wa Olkalau Peter Kimari, undu mwe na muhuraniri wa giturwa kia ugavana wa Ithaka Mwangi. UDA ni ngoretwo kuo muno na agakondutite wira nao muno, no kaundu karia ndiraiguire gakihinyiriria nie mwena wakwa ni kuona andu marendwo macoke me hamwe mukorwo muri candidates thiini wa kiama kimwe na kwina ciama ingi gutuikage ati we akondu gucinda muchunju no heigo wira handu hangi na wira guo mwenyewe ona tutire turawona. Kuringana na atongoria aya kuri na ateti amwe marakungia wara kiama-ini kia UDA mari na itanya ria kwamukira tigiti cia imwe kwa imwe. Ugathie ukona mundu ni worongoreirio kindu fulani no inywe murendwo mwambe muikare hau na tondu watho ni urokire atwarikia kugwa muchunjo nduri kiama kingi ugithie ugakorwo ucio niguo mutego uria uigeirwo uguo nie tondu ukoretwo ku thiini ndiraria ta mundu ukoretwo ku thiini. Nomination ya kiama, my understanding in politics, ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na universal suffrage ni mundu wothe okay agathurana kiama-ini. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nomination ya kiama nĩ member kiama. Ningĩ atongoria ni magwetete thina munene uria umanaga na ateti aingĩ kwihoci hari kiama kimwe makiuga undu uyu ni utunyukithagia Kenya atongoria kinyaniru. Muchunjo no urehe maundu maingi muno ni kwiragwo na no guikarwo thi kuiguithanirio na hau no wonire atongoria ri abana makia undu 2017 undu gwatuikire ni kiama ni kimwe ni Jubilee ni 36 piece andu mari abata makiurira. Atongoria no magwetete ati mari na itanya inene ria gutigirira ati kaunti ya Nyandarua ni athie na mbere gukiringithanio na miaka ya hau kabere. Na gambuti ukinyuzo na gambuti gato tari mitwe miega no ni mathina maria mekuo na ni hindi riu nginyu mathina maya tudiri namo na tumanine o ithuĩ wenyewe. Handũ-inĩ ya Kameme TV ritwera kwa ni Bataru wa Mwangi.